Akiaria igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Athi, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru, Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte nĩ egũikũrũkĩria arĩmi thogora wa bataraitha ũrĩa thaa ici ũrauma 3,500 na itakuwa imeteremuka zaidi ya chini ya ile 3,500 ambaye mnalipa kwa ile mpango tulionao. Augĩte bataraitha ĩno ĩrĩa ĩrauma bũrũri wa Tanzania ni hitũkĩtio ni rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa indo rwa KEBS. Wakati rais alinituma kule Dodoma kule Tanzania nikaenda, nimeongea na serikali wa kule, fertilizer tumechukua tumeifikisha kwa KEBS na kwingine, na jana nimepata ripoti imepita. Agĩkenera igongona rĩrĩ mutumia wa President Rachel Ruto nikĩtie rĩtana kũrĩa Kenya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthema na ũgarũrũku mũru wa rĩera ũrĩa ũhatĩkĩte ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie na njĩra nene ũgacũngĩrĩria kũrehe ng'aragu. Kwa hivyo watu wa Meru County tuweze kupanda miti, ili pia tukipanda miti hapa, na mimi nimetembea nimekuja na nikaona kwamba mko na forest mzuri sana, tuweze kulinda hizo misitu ambazo tuko nazo. Arĩmi matirĩire maitho mao na igũrũ meregereire atĩ mbura ya mweri wa ĩna nĩ kũriũkia mwĩhoko wao ona gũtuĩka ĩrathĩrĩrwo gũkorwo ĩrĩ nini. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.